Thutha wa mbica cia Abdullahi Isa Ibrahim kwiyumiria nenda-ini cio kinyanĩria agĩtarĩria tũrĩte arĩ mũnyite mĩgwate bũrũri-inĩ wa Somalia mĩaka kenda kuma rĩrĩa itoi cia al-shabaab ciatharĩkĩire kambĩ ya mbirarũ cia KDF ya El Ade. Rĩu bamĩrĩ yake nĩyumĩrĩtie na kũria thirikari ĩingĩrĩre ndeto ĩno nĩguo mwendwa wao acoke mũciĩ. Kuringana na mwari Katra Abdullahi, ekoretwo ĩrĩ thabarĩ ya kĩeha na kĩgirĩko na matũrĩte moithe wao nĩ akuire kumana na mbica iria ciarekereirio nenda-inĩ cia tharĩkĩro, na kuma hĩndĩ ĩyo matirĩ macoka kũmũigua rĩngĩ, na ona makĩheo certificate ĩno ya gĩkuũ gwĩkĩra wĩira nĩ akuire. We are lucky the military held us as their family. They guided us emotionally, physically, mentally, financially. They have been there with us as their kids, and we are really grateful. No mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku nĩguo mamũkĩrire thimũ ng'eni na mamĩamũkĩra makĩigua nĩ ithe wao ramatarĩria ndarĩ akua na atũrĩte arĩ muohwo wa bara nĩ al-shabaab. We received a call at 10 p.m. at night with a number from Somalia, a strange number. When I picked the call, my father introduced himself to me. On the call, he was insisting we should let the government know he's alive and he's held captured by al-shabaab. He's been there for 8 years and more. He insisted we should let the human rights, the media, the leaders to table it to the parliament. Katra nĩ arauga ndetĩkirie thimũ ĩyo nginyagia rĩrĩa mbica cia video iria yumĩririe na arona nĩma nĩ ithe mũmũciari. My mom is in state of shock, confused, trying to find a way on how we will get him. She's not even aware I'm the one who called the media because I had to be strong. Ona gũtuĩka famĩlĩ ĩno nĩ ĩretĩkĩrĩte ithe nĩ akuire, rĩu matigĩtwo magagaĩte na gũtukanĩrwo makĩrigwo mekwambĩrĩria ha, kuona gĩkundi gĩkĩ gĩa itoi kĩrenda kwaranĩria na thirikari mbere ya kĩrekereirie kwĩrwo arĩa manyitĩtwo mĩgwate. Rĩu famĩlĩ ĩno ĩkiuga korwo nĩ kĩndũ itoi cirenda gũtirĩ ũndũ matangĩka mwendwa wao arekererio. One of my brother was affected with depression. Up to now he's under medication. One resulted into drug life, but we are glad I was able to rehabilitate him back. We have been mourning in silence because we believe one day he'll come back. Thĩinĩ wa mbica ici, Abdullahi arekorithania ta abithaa wa mbirarũ cia KDF na nĩ ũmwe wa maabithaa arĩa manyitirwo mĩgwate nĩ itoi cia al-shabaab rĩrĩa ciatharĩkĩire kambĩ ya El Ade kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka wa 2016.